Interparliamentary Games His Excellency Kagame. Yes. Rwanda. And Rwanda has been trending around here. Nironaro meige mage posti. Guys, I'm on my way to Rwanda. Because apparently their women have a wowing thing. Yes. Modhiu maori. Ni manogoraga Jesse Rugogoro. Yes. Leu ajubeto no maragithiete kundu kou ukilipresenta bururi uyu waitu magathaka na wensao. Yes. Na ni marakireire mukonde narrative ria yagotetwo ni waciri wa fedha. Andu acio matiriateka ya no ni maraugire ni mandu acio ni aharu. Ndirakwĩria rĩu Tuwe thineire. Mũmbunge ũyũ ya kũgĩa birthday in office nake nyitwo chati wega rĩ. Ũyũ ko hana ngahu ni oĩ ngahu. Ngahu ũrĩa wa Cosmas be crazy. Oh, Salasia. Ko hana ngahu biũ. Tawa Peter Salasia. Ojo ko atigĩtio cuba ya kũgũthana. Wakuria na Mumias East. Mumias East. Anarega kwenyerio kidogo oko. Iliarega gutengera. Nya bodyguard yayo igicoka na guku ngongo igichomora mutuma. Munene afirikitio. Salasia neugete ati kundu kou kwa ihinda riri Ambunge na mathiete kurugamirira bururi uyu witu ki mathako. Na waigua reko inaina ti waina ki mathako. Kwa ihinda rĩrĩ marauga mahana andu hohe hahe marorete gũikio kang'ũrio nĩ kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ ma utĩri marorete gũthambia indo mikawa-ini na gũbitha waru nĩ kũrĩagwo waru na maugĩte nĩ mahenirio atĩ mathiĩ mbia nĩ ikũmarũmĩrĩra. That's a very Kenyan lie. Yes. Thiagai ni gukora bara bia ni ngutuma mwakinya kana mutana kinya riu Salasia neugete atiriri kwa ihinda rĩrĩ marorete nginya gũikio kang'ũrio moherwo matwarwo thamirio bururi na me bururi wa ũgeni me Rwanda. Yes. Yona andu Rwanda ni marakinya kũmaiguĩra tha karango wa kũu rĩ ni guthi nao live mere ciana cia Ngai aya murona thutha wakwa ni atongoria Kenya. Na kwa ihinda rĩrĩ bururi wao ni wĩthĩnĩire kwa ihinda rĩrĩ gũkũ. Please ndamuhoya please turugame nao andu aya tugia kuona mbeca ici raifu-inĩ ĩno nĩ mohwo. Anavyo na mau eko. Eigua mau akwanja ndo ratongoretie timu ya volleyball. Na maracinda. Na maramaringa wega. Ono ũyũ wa Kĩrĩnyaga ũracindirie 200 meters. Women rep. Yes. Marĩ o kũu othe. Rĩu live yo. Nĩ ũkũigua. Reke twarĩrio rĩu nĩ wa mahua. Kena citũ mũrĩega. Ndĩ mũjumbe. Waguthirwo na ũingĩ wa kura. O kũrĩa Wambũkũ athanaga. O kũrĩa mbaũ ciatinangĩirio igĩakĩra Mbũkũ. Na niĩ ngĩeheria Wambũkũ. Nja Mbũkũ. Mbũkũ yo ngĩmĩthĩnja. Kwa ihinda rĩrĩ rĩu tũkwamĩte bũrũri wa ũgeni tũtirĩ mũndũ tũĩ. Gũtirĩ mbarĩ citũ. Andũ a rũgongo ngatioki mũno gũkũ nĩ twamwĩhoya woi please tũngĩhota kũrĩhĩrwo mũkawa no tuoye mbathi. No kwĩ mbathi Playa Gathandĩ route. Nĩ kũrĩ mbathi iria Baska na Modern Coast. No twĩikie mbathi. Mbathi-inĩ tũngĩyaria. Nĩ tũrairwo mbathi tũtikũrĩhio mĩrigo.
Eo ni obiseri ya Salasia ato paintira. Uri amagi ikarete. Ria ikaru uru Rwanda. Araugire ciugo they are stranded. Stranded ne kuga mutie na wiki. Muri ya kwamu. Yes. Kimodo. Na stranded ne kuga ginya miumagarire yaku ri. Yes. Hauna. You are immobile, immobilized. Yes. You are stuck. You cannot sleep here again. You said you are MPs. True MPs, members of parliament, actors, or true elected? No, members of parliament. Waheshimiwa. Waheshimiwa, you are refusing to pay for the hotel bill. It's not us. Who is paying for you? It's our government. But your government said the other day they are broke. Don't you get the salaries? Our salary is usually used by Wananishi. When we go somewhere, we are Murwood. We are asked to leave something. We are asked to give people a knee, the kick of the stomach. We are boxers of the stomach. How do you want us to help each other? Because you cannot live freely here, you have to pay something. If you release us, when we reach Kenya, we can sell something. You have just told us that you are members of parliament and you expect us to believe that. Ane aura othi murongo. Atiriri ni tukwamire turi ahingiririe jawe hau ri haruni no aramienda mwire akinyie thate mutuikirie oi please faster guku ti kwega twina Salasia ana ni ariraga ni mureri mwana uyu Ambunge wamekosa fare. Amekosa fare. Haijulikani vizuri kama ni kukula fare. Na nasema haijatumwa. Yes. Na ndio kuga leure. Ego mutina bia cia upkeep ri. Hwaidi uri andu maithia handu ku relax na gukena ri. Yes. No muthondekire na gatutu handu muri story. Marathi Uhuru Park yako. Maetera mundu wa uthirurukia kahua na thamo. Makero hiya rino maseme na andu aguku. Haya, waheshimiwa. Kai munywe kahua ka mururio. Ninyi muratorero simoki. Kapato ikarage guku eko bururi ucio tare kuirwo. Maore thimu. Alo. Naki, ni Salasia. Mnaweza mkamata zile kuku nilikuwa nimeweka hapo muuze kila moja ngiri mnidumia hiyo pesa. Akero jaja mlienda huko kukula raha sisi tuwalipia raha yenu. If Salasia sentiments are anything to go by, leo kinyadru o constituency mukira mubuke. Wetana karabe kana rua andu amaragwa kwa murai mujube wanyu kirinyaga mwina wira aya jara pote thiri